Gitonga mwena wa Karura, mwena ũcio wa studio, ngamamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka wendo wa thikũ ici. Ndĩna aikari taũni-inĩ ya Keno, ngwenda kũigua kuma kũrĩ o. Hihi kuhĩrĩria haha, gũkũ nĩ Koinoro TV, tabarĩra ya Uge Waku, rorete harĩa wanjĩtie na marĩtwa maku. Kũringana nawe, wendo wa thikũ ici ũrarũmĩrĩra mbeca ĩ kana nĩ wendo wa mahihi? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Emily wa Kĩmani, na wendo wa thikũ ici for sure nĩ ndĩa ngũrĩ. Personally, niĩ ndũngĩũka gwakwa ũtarĩ mbia, akorwo ndũrĩ theca nja. Okay, anyway, thaa ici niko very much single, no bado ũtarĩ ndũrĩ, ona ũtarĩ mbũri rĩ, nĩ akĩaragia ũhoro waka ũtarĩ ndũrĩ. So mawoni makwa, ũtarĩ mbia hatirĩ wendo, toka wĩna mbia nguonie. Ngatho nĩ uge waku. Reke ningĩ njigue uge wa mũndũ ũngĩ mwĩthĩ haha. Kwĩrĩria haha, nyambe njigue nawe woni waku. Kũringana nawe, wendo wa thikũ ici ũhana atĩa kũringana nawe? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũgũna. Kaingĩ andũ aingĩ gũkũ manjũĩ ta prosecutor. Niĩ no njuge wendo wa thikũ ici harĩa tũkinyĩte ti ta wa na hau kabere. Wendo wa thikũ ici nĩ mũndũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo kĩrakũiga kũrĩa ũrathiĩ, tondũ no warĩrie mũndũ na rĩngĩ ona nĩ wetereire mũno, rĩngĩ nĩ egũgũcokeria, ũkona agũikĩria twande, akarigwo rĩu nĩkĩ mũngĩteithania na ndũrĩ na kĩndũ na rĩngĩ we nakĩo. Wamũria mũno kana watuĩrangia mũno, agakwĩra, "I am married but so much available." Ũgakĩona we hau kĩrĩa ena bata nakĩo mũno nĩ mbeca, no ti wendo wa gũikarania, na nĩkĩo ũrarigĩrĩria na divorce. Ũgĩthiĩ mwaka ũmwe ĩrĩ, wendo ũcio nĩ ũthirire na nĩ ũtiganirwo, ti ta ũrĩa warĩ na hau kabere matukũ ma tene. Ko niĩ nĩ ingĩũmĩrĩria, angĩkorwo mũndũ no ahote kwendwo wendo ũrĩa ũrĩ wa ma, endwo wendo ũrĩa ũrĩ wa ma, matarĩ kĩndũ, manjania matarĩ kĩndũ, although nĩ namba nini mũno ĩngĩkorwo ĩhana ũguo, momanĩrĩrie nginya magĩtwarane na hau mbere. Thank you. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ndĩkĩrĩrie nawe ũnjĩre, hihi na hau kabere wendo ũrakoragwo ũhana atĩa? Na marĩtwa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ wa mũthuri wĩtagwo Mbũrũ. Njuge thikũ ici gũtirĩ wendo wa ma. Gĩtũmi, ona mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ anyendete nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ingĩaga kĩndũ nĩ eherera. Ũguo thikũ ici gũtirĩ wendo wa thakame. Wendo nĩ wathirire. Ĩĩ, ti ta matukũ-inĩ ma baba. A baba nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ ho nĩ mahũraga nginya mami na mũndũ akomĩrĩria agaikara oro kũu. No thikũ ici hutia mũtumia ũramwaga. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na nĩ uge wa aikari acio kuma gũkũ mwena wa Keno, mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Gũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph wa Cira.